kamuri kilani ekono theri hatiri undu takajagai wakwa ega tabari tutiriithanitie ega tabari tutiriithanitie Magorire ninde aduke araini Kakionje turite bethi saido Kidora na ritho ria thawe baba Ega tabari tutiriithanitie Ega tabari tutiriithanitie Ujagurite gatagati kaikio Kamuri kilani ekono theri Atiri undu takajagai wakwa Ega tabari tutiriithanitie Ega tabari tutiriithanitie Msatuire na rurimi ruritu Nowe okiono muthire ogwatarie Uthirite na maonje makwa Ega tabari tutiriithanitie Ega tabari tutiriithanitie Ujagurite gatagati kaikio Kamuri kilani ekono theri Atiri undu takajagai wakwa Ega tabari tutiriithanitie Ega tabari tutiriithanitie Eni Yateike kanegwa baba gukenia Eyatiria jino retie gukenia Ukuyo gosiku makoro yakwa Ega tabari tutiriithanitie Ega tabari tutiriithanitie Ujagurite gatagati kaikio Kamuri kilani ekono theri Atiri undu takajagai wakwa Ega tabari tutiriithanitie Ega tabari Thank you so much Oshietagwo Waithaka wa Jeni Hega tabari tutiriithanitie Gathabari kau nĩ tũgakorwo nako mũthenya wa Friday the 1st of September kũrĩa Dagoretti ndũnyũ ya nyama tumagarĩtio nĩ endia a mĩgũnda na maugaga ndĩthiraga ĩyo Negwa Association. Yes. The Association of Real Estate Stakeholders tutakuweko nĩ ũkeyumĩria Moja upatane na Baby Top Mogaka Waithaka Jerothega weuzaji wa mashamba anakuambia kama Hot Step, Optiven, Olive, Almond, Petma Shelters na Gredico wakameme kayo kamo igetugishaja mukajetagwa Baby Top getwo generali gakugika na Mogaka na uko mwema nashukuru Mungu nilikuwa nakwambia ingawaje bado tutatambua tukadha leo tunakuwa na daktari umothe daktari ni dona ni akinya muthenya umothe twina counseling psychologist twina Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital nitogokorwo tukire nginya kuria gwetagwo live on Facebook wa kuhota gukorwo hiyo ndokuhota gukorwo githikiriria na daktari ni ndu waitu mitiganite nigwa ndugathenge mitambo-ini thutha wa ndagika cigana ona nderwo nyeri tauni guothe ni kameme ni guka muruthi thank you mwaniki wa Dania akauga karibu zaidi koguo andu acio othe na Martin ni agukaribisha muno karugo na ndirenda gugicuthiriria ria mekuria gwetagwo FB ugicuthagiriria ri while you are away ni kurari na proposal ni kuthondeketwo horo wa borithi ni uraririkana matiakeneirwo ni uniform ile ya mahetwo yari thuku muno no muthi ni njiguire muthuri wetagwo DTO wa kuria starehe ajira ni mahota gutwika smart wetagwo George Muriithi riu raia kana kirindi ni kirathi gikiuragio tondu ndu no nginya uniform ni getha andu metikire muingi riu muingi uria uraruta maoni ri maraugire uria marenda wa mbere marauga borithi cokerio inyatha ya rume mari mekira inyatha uria tene kwari ngai haya borithi aya akike kana wanadada awatumia atumia awairimo awairishi maneo thikati
riu no gwenda nguririkanie kire yatumite thikati citigwo tondu gwekire uguo wona gora mathia gwika parade me parade uguo ri wona kungiura kaingi kungiura ri muthenya ri kware kariua ri thuraku ni ciumiraga riu haria mekagira parade ri magika na no ndageri kwinyagunya na ni maricruit agika muthigari ura watongore tondu ari mutumia ri monire ambie kuga akiunangaga ni thuraku ureciikaga thuraku ciumbitwo na mumbire wiho no nginya cia hambirire cithie ciambatite riu ciakora ingikora handu hena junction hau ni ciambaga ni ko iguthie ni ko iguthie igatukanirwo riu no ciambagia kuruma mundu na no riu mundu uria umbitwo ri he haria hena junction riu muthigari uyu ri aeraga muiretu makiugwa ni akira akiuga ti uria kugaga he kathauti maruta akega riu augire athi kugaga kera akiuga handu uge about akiuga Kai! Turakihoka nä magåkä uniform njega kuma ä ni ciacenjirio tondu mibuto ni megega tondu thuraku kwambata na mubuto no na nja na magetherwo nä ndä ronire tarä kä ngora gä thaka we tikioru ndionire mena macati we smart ni mega macokerio maraikä tio mborora na no amenya ndå rä u ona må ndå nä endaga gå korwo smart ona mwena hekä rä two bendera ya Kenya ukona nä må Kenya mwena å ngä nayo kä raåni ä rauma wega må no nä ndä ronire hakwa tondå ndä kä rä omwe wa må ingä na nä ngä teithäkaga nä borithi må no na nä wä tä kä rä ti kå ruta maoni of course why not I am a Kenyan of course I am a Kenyan na maoni makwa nä å rä a ndä ronire ndonire uniform icio nä thaka biå ngä ra ici ingä cia kä bururu no wende maneo inyatha aca kinyatha cio nä å rimå nä å rimå andå acio ndä makoraga harä a må rä ithi na cem makä hingå ra njamu kuma thaa 10 cia rå cinä na kwä na heho koguo marware rä u kå u nä gå cokio koroni-inä nä maheo nguo iria mendaga na maheo rangi mwega na maheo pea ciganona na macoke mongererwo maburi na maheo ngari njega cia wira tondu marutaga wira mwega ona arume kumwira taru tha ici ngirwo ndute mubuto uyu ri mungitheka maguru marume ri ni maguta twiriga ria twamotagwo ni aciari itu tiga Kenya thare ndege kromo mahiana oguo anyway ndagitari ni aroka ni thaa 5:30 na ningwenda gutambura we uratu urirorera kuria mitambo-ini ya FB twende kazi Wairimwa Kago akinyire tene muno karibu mwaniki wa Dania Live David Tokonyo Tokonyo Nyeri na nyuki Sam Kush akona kuru Eric Bakita araiga mitambo-ini Thobe Beithon kuria Nyeri mwaniki wa Dania Edison Kariuki Eric Bakita wa Naivasha Peter Morogo Dashokarona Ruth Shi Milka Dhuku wako wengi sana we ora follow korea silently Maria Karefa ona Maria wa fam ya dini yake geithikire oho mamake cwe karati na mathira ni mama ritwa make mama yao ako mitamboni Lize Gathogo araiga mitambo-ini Niki Baraka ario the maratwandikira na aria matarahota gutwandikira ni undu wa itumi ngurani God bless you so much thaa 5 na ndagika 31 ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera na kuhitaji road safety campaign irongoreirie uhuthiri mwega wa barabara ugikira bara tigirira ni warabia na yeri right left na kuhitaji Petans Driving School ni ikirire muno road safety o ni kuga our instructors matigagirira ni watuika not just a driver but a competent driver tosherere Nairobi Capital House Korigania Ambassador Stage Kasarani House Equity Royal House Stage Thika Mango House na Nigeke Hanya House Naikuru Sokoni Plaza Embu Mwea na Nyuki Nyahururu Naivasha our Facebook page ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Vibone 0721328383 Kana 0705050504. Right, thank you so much. Generally family ni kujengana kabisa.
muturire ni gutwarana hamwe gukura hamwe na guteithania akiriguo kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro na urio ngi family ni kurugama na urio ngi nginyagia mwisho na nikio family bank me haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan mieke ya kuonjorithia kuhuthia utungata wa vengi ugakorwo wina vengi yaku thimu-ini yaku na nirarakimenya ona korwo ndirakirija wa mitambo erio ni gucagia narua ndiramenya ona kimanje ka nginya gya thimu ni gigithiete iga iguru kidogo you know koguo maundu magikorwo makihuthite muno nginya ma vengi igakorwo thimu-ini yaku niguo guthondeka meke ya gucemania na onjoria aria angi nigatha ugakimenyaga atiriri maundu no mandanduke agikorwo wewe biashara-ini o yothe Family Bank marakwira njoo tukujenge. Family Bank mena honge mirongo kenda na tatu kana 93 branches guku bururi-ini igira honge-ini o ruothe utike wa guteithika na uhure 0703 095 445 0703 095 445 madere wanamefanya nini? Dereda matuweke no just a driver but a competent driver. Madereva ambao wako sawa, watu wanaeleweka. Na leo tuko kile yogo kore kwa petans. Usikubali mafunzo ya vichochoroni na Petans tohoro wa gutereva. Petans Technical College ni maraguteithiririe gucagura kothi ya kwambatĩria muturira waku to the next level. Weyandĩkithia umuthi Petans Technical College uthomere electrical, solar and CCTV installation, plumbing na pipe fitting, fashion and design, interior design, even decor, motor vehicle mechanics na motor vehicle electricals. Kothi ni nyingi. Mena the latest practical infrastructures ni registered thini wa TVET koitukira TVET kana ni registered thirikari ni koitukira TVET. Mena centers share examination bodies TANEC, CASNEB, ICDL, ICM, NITA na IATA. Masherere umothe campus-ini ciao Kenya hando ya Roma. Intex ni irathie na mbere hura 0707 490 390 0707 490 390. Wagweta wega yati musikubali masomo ya vichorochoroni. Vichorochoroni koro yataka thone mokolino ageuga motikana nywe mae makwara na nywe mae manjera inde you know tutaki mambo ya vichorochoroni hakuna haja you know vichorochoroni utakunywa nini vijams na frogs. Very good. Kore gwetagwo Mwea kwina kim Mwea ni ukui Mwea ni ndikui Mwea kire kukuma mucere Mwea ni kuo ugethi na njira ya guthie Embu Mwea ni kuo gukuhiriire kwa Sir Alex Jamii Pishori. Weekend ino yothe kwina mwago wa kurugoria mweri wa September Korea Jamii Executive Gardens Mwea Korea muthenya wa Friday ukanegererio mwago ni muini wa nyimbo miaka mingi wetagwo Jua Kale. Watu ni aje ekatakiani kwa heri tunasemea hiyo mwezi kwa heri sasa huwe haya MC ni Tear Gas wewe Jumamothi the 2nd ohihirwo kigwa ni the first officer Joroge na DJ Karize rwimbo onegererio ni waithaka wa Jenny live Karaiko thini wa Kameme TV Kiumia maisha ne maya edition wewe eyo ni Kirinyaga edition our own mzima na koro wa Wajiko live na gwo mutukanio negererio ni one and only DJ Dibu wagoyo the orogamereirwo ni Jamii Pishori Rise Finance Properties Spencer Maize Millers Phone Plays Kenya na entry ni hakuna free Devi wanyi na wakatoto negererio horo wa loto no ni joe besha ni irake hotano 77700 account ugekira Kameme niguo ugekira ndĩreciria ona kuma ciringi 50
thutha wa nuthu ithaa kana thutha wa ithaa yes kwina mbeca kwina cio ire murari na cigana ndingĩririkana iria iraneanirwo no kaba kwaria ma ũkĩranjarie haha additionally kaba kwanjarie wĩrutage kwaria ma wĩrutage kwaria maũndũ ũramenya gũkĩra maũndũ mangĩkuoha gatiga mũtararĩko koguo David Wanyina Gatoto nĩwe njetereire ũke ũnjĩre nĩ mbeca cigana tũkũinũkia mũthenya wa ũmũthĩ kwa loto nĩngũkwĩrĩte nĩ ũrageithirio nĩ afĩa nĩkuhete no runa magweta turahurukia mutumia wetagwo wa Maina wega muno kuria Rironi we muikari wa Rironi na matura maria marigiceirie we uranyitirire family yo ya wa Maina wa Limuru Ngai akurathime on their behalf nindagucokeria ngatho ona gugiuka gugiteithiriria kuhurukia murata ucio murata wakwa muno ni ngatho ndironie mwambanetie gatene handu muhuritwo handu murahuritwo gabicai uhana kimenyithia rona ure kimenyithia gya thina bururi-ini kingekira advert manyamo mari matagani wena gakuo kairo ni mititene tondu ni ta miaka 15 uguo mithiru uhorerete muno eciria just the other day muno eciria hikia mutumia wa nyumbani mwega taikarana waku mwega no nyingagirira muno wena githe ndoroiga ati ndirecirio ni uria ndikire muru we ikarana waku ni uraigwa ngeria horo wa waku riu ndeto cia nyuma na kumwatha tuma ngeithini mufia ni urageithirio ni Peter Kiari ndwega mufia Father Peter Kiari niwe father in charge wa ku turari Rironi ni urageithirio ni Father Dominic wa Mugunda akoragwo kuria St Francis Kasarani urageithio ni Father Bernard Kavio wa Archdiocese of Nairobi urageithio Karo Kinuthia ni Juni urageithanirio no reke nyambe ndikanie na afia ni ndauga wega wa Ngai uroikara na ndirarekia mutumia urathi kone afia makirite atatu iti mutumia mwega wa CWA urageithio ni Father Peter Kenjoge ni director wa Radio Maria Kenya Father Dominic Githegi wa St Francis Rimuru Parish Father Francis Mushedo wa St Peter Keno Parish Father Edward Wambua wa Chipsion Parish Korea Kericho Diocese Chipsioni ni ho junction ya kuingira na riri onongera mweri ru kipkerio ni ri woma rodia ni uthia Chipsioni Parish Korea mwena wa Kericho Diocese ru uragicoka urageithio ni Karo Kinuthia ri urageithio ni Mheshimiwa Icung'wa araugire ndete kameme ndeima kameme Icung'wa Mheshimiwa Icung'wa Thank you so much gokone gwa kameme ka mwingi tugicanjamuka ni ngatho and of course uragicokerio ngatho ni undu wa gugitangatha kimenyithia kiu ni Maina wa Limuru ni thengio Maina na Maina wa Limuru ni ndirenda kumucokeria ngatho ni tuthiaga tugathii tugetika mbu indiria kwina macakaya na reo na maracakaya nginya riu Ngai akamahe thayu ona family ya Maina wa Limuru matongoretio ni muthee wake Ngai amahe thayu na Ngai ni akumamenyera na ni makuhona ngoro nigwa tugetika mbu andu magetuma makaruta mucumari na ni ndirona ndagitari agitikira andu magateithiriria makarehithia biru yuma ya thibitari maundu makagira ndenda kwariria andu tondu maundu maya ni mothe ni Ngai ni Ngai utumbite na no uiraga na mundu wothe ni akoragwo ni uritu hena ga chemical gathiaga gakagia kariku wathi mathiko gakora guku na niguo andu mararutire mucumari andu aya ni mararire mucumari ni wa kuhurukia ucio uhurukite ti wa gugucangira ti wa gukurutira ugure ngari ugure nyumba utware mutumia honeymoon mageka tumacakaya na tumathiko nginya muikarite uguo ni urona mwiri kuria thiini gathanduku maruca andu ucio ni mahitagia muno ni mahitagia muno ni uru tondu mucumari ni wa kuhurukia ucio uhurukite na athikwo wega kiria kiratuma njokerie Maina wa Limuru ngatho na family yake na kamete iria ciothe irarutire wira ucio mama mutumia ucio arahurukirio ta queen o ria arari muthaka arahurukirio ta queen ndathomeirwo ni mundu ungi mandiko akinjira atiriri ungiga kuheo gitio giaku kia muthia iguthikwo ukiritwo ni kahuno ka ngui
ndirakwira mutumia ucio arahurukirio ni queen na ndocio matinaria mucumari na mero uguo niguo nie ndironire maoni makwa. Good job. Na inywe muthiaga twamuhe mucumari mugabanga na bonfire kuria muguthie inywe mongeraconwo ni thura kuma kinya manyu ndikumwira Loto ndagitari eguku ni marakohe mweke wa kuhotana mbeca bari Stacy kuma kambia gucera na waithaka wa njini gathukite iha Loto mararehe mbeca cigana riu tanjira te imagine mwana tocio twikite riu nginya aracera na waithaka wa njini riu hakiri ciake ciendonyo ndaguriti no ne njui kwina milioni imwe oitha yes 77700 account ekira kameme ciringi ngenenge generali 50 ni besha weterere kuhotana besha fari Dr. Kamotho yuko hapa na dagitari Kamotho ni counseling psychologist na muthenya wa mothe eno horo muhiu muno ohoro wegie ohoro uria tukwaririe muthenya wa mothe ni alcohol addiction na ohoro cio tananario ni gwethaga producer wakwa witagwo Paul he handu ndiraiguire kamukwa mathiko mari live handu maragiririo horo na ni muciari ni ithe wa mwana ke ucio wathikagwo waragia na kamukwa kau ni ngwendaga gwathaka tondu ndagitari oka na kiundu kirambite riu gukorwo riu kiundu kiu ni ndiraiguite wege athuka na ndagithikiririe ndiroiga ndona oka ucio arari roho-ini wakwa aciari na ria me thiini wa njohi na magatwika addicts a kunywa njohi kana ni ciibango kana ni njega kana njohi ndigwicirie ni ri kirathi njohi ni njohi na riu ni undu woguo tondu ru producer ndina munyitia wega ona kiri mundu urakuire athiete swimming ye murebi igwe marokite uhiki kuma America moka guku ri marahikia kairitu ka mugikuyu marathi Zanzibar riu group yo yothe andu acio kuma murimori last boni kao ri ni mararokagira njohi rucini tiri iyo ni happy happy riu ka maithi kuria murwanyina niki aikarire swimming ine marakorire arerete no umuthi turari horo wa addiction tiria nie nawe tungikunda addiction gutwika ndungiruta wira utanyuite wi murwaru no mbere yo ri tereke wigue kaundu ke haha uigue aciari mageca maria maragerererio nigetha nake ndagitari apiki kuma hau tuthie na mbere na gucanjamuka ndirakihoka ni gukorwo ina audio njega nawe uthikiririo ho kai wana hana addiction ndwe muciari tareke gucokerie indure na imwana indi nacio ni worari uguo ni kuria no yo na ka toragio kiuria maitu utiona ni watuma yuri coka ho arugama haha Kevin a lot of parents are here who have suffered with their stopping. Kevin, you are sugarcoating. You are just sugarcoating the truth. I know I am not alone in this. A lot of parents are here who have suffered with their daughters and sons because of alcohol. Alcohol is the biggest killer in this country. People don't want to talk about it. Nobody wants to talk about it. Tondu twathikana guku mwana ucio arwaria wakaita kanini arakua. Wongo. That is the truth. Our kids are dying. Nobody wants to talk about it. And that's why I'm standing in front of you as a victim to tell you the truth. My family have suffered. Mama Kamau is here. We have suffered. Emma, from the time Kamau went to Uganda, she took over. She has suffered. We have tried everything. The boy has been in and out of rehabilitation centers. I don't know whether Girango is here. They said they would be coming. I don't know whether they are here. The last place where he went for the rehab. I know a lot of people would be saying, yes, you but let me tell you, whatever you won't have the pain. You never feel the pain that I'm feeling. You never feel.
I know most of you are telling me, we know how you feel. No, you don't. You don't know how I feel. I'll never get this chance again to stand in front of you to tell you what I have gone through. A lot of you have assisted me in one way or another. I raised my kids with Yolanda there, Mama Yolanda there. They have tried taking him to church. We have tried everything. You have prayed for him, Gigi. I have done everything as a parent. No, we have. Yes, we have helped him. But this, you can just do as much as a human being. I want you to know that you can just do as much. And I don't have any bitterness, by the way. To me, Kamau has rested. That boy has struggled. All right, ndagĩtarĩ rĩu tondũ ũcio nĩguo gũkĩhiana, ũcio nĩ mũciari na nĩ mwana wake arathika kũnyua njohi. So painful. Ithuĩ nĩ tũgĩte ciana, niĩ ndĩ na mwana wa kahĩĩ, koguo ndĩ mũciari na ciana citũ tũgaciga mahoya-inĩ, our brothers, our sisters, our parents, our uncles, our cousins. Nĩ tondũ mũrimũ wa njohi rĩu nĩ ũcio nĩ ũragĩtwara andũ nginya kaburi-inĩ. Rĩu ndagĩtarĩ tondũ nĩ woka na ndeto njega mũno, ndĩragĩciria niwe mwega wa gũtarĩria ũhoro wa overcome alcohol addiction, how to overcome, tũgũtiga atĩa mũrimũ ũyũ, tũkũhona atĩa wa njohi. Njohi ĩratũma ũbutwo wĩra, njohi ĩratũma ndũkaroke wĩra, njohi ĩratũma mũtumia waku ore, njohi ĩratũma ciana ciaku maũndũ maku mothe makũharaganĩre, na thutha ũcio njohi ĩyo ĩgagũtũma irima. Koguo ndagĩtarĩ nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũgĩũka, na rĩrĩa ngũkĩona ithaa rĩega rĩa gũtikia kamũkwa kau, no nĩ njũĩ ona mũciari ona ũrĩa wathikĩrĩria nĩ akĩigua mageca marĩa matigĩtwo na mũciari ũcio, atĩ mũthenya wa mathiko wa mwana wake ithandũkũ rĩ hau, ndeto nĩ icio. Karibu sana Dr. Kamotho, how are you? Ndirĩ na ũru wa kĩrumba. Nĩ tuora no ndagĩtarĩ. Ndiramenya karima karĩa ũrathiĩte. Ndĩrarĩa gĩthogoro. No nĩ njũĩ with time no tũkũmenya. Noguo. Na ndikĩrĩ na ũru na ndakena nĩ gũkuona. Tũkĩrĩ hana generali nĩgetha nawe ũmũthĩ ũkorwo ũgĩtũrigita, nĩgetha tũgĩtigane na nyamũ ĩno ĩgĩtũrwarĩtie, ĩgatũrwaria na ĩgagĩtuĩka ona rĩu tika kanini nĩ koru, rĩu gaka nĩ gagũkũraga. Koguo karibu sana gĩthie mũthikĩrĩria, twarie ũhoro wa overcoming alcohol addiction. Thengio mũno ngwambĩrĩria na kwamba kũrehe ngeithi kuma St. Bridget Hospital. Yes. Director Steve na Wadia nĩ makũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Na nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ othe na nurses arĩa mararuta wĩra kũu. Thank you. Na subordinates. Yes. Njoke njuge ona ni ndĩrakĩrĩ o mawĩra-inĩ na nĩ ndĩrathiĩte kũndũ ndĩrerwo nĩ kwanyu. Nyandarua. Nĩ ndĩrarĩ Nyandarua. Ũrathi kĩbĩbĩri. Ndĩrathiĩte handũ haretwo kwa haraka. Kwa haraka nĩ hakuhĩ na gwitũ mũno. North Kinangop. AIC. Yes. Nĩ ndĩretĩtwo kũu kwarĩria youth. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo John Kĩhara. Yes. Na nĩ ndĩracokete ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gacoire Girls. Arikĩtwo nĩ Reverend aretwo Dr. Karimi. Kwarĩria kũrarĩ na youth camp. Na finally nĩ ndĩrathiĩte kũrĩa Thika Greens, mũkawa ũretwo Sunstar. Yes. Na ndĩraragĩria thuri PCMF Kasarani East Mwiki Church. Yes. Rĩu ngoretwo ndĩrĩ o mawĩra-inĩ tondũ andũ nĩ marenda rĩu kũheo ũhoro. No, yes. Na nĩ wega. Yes. Rĩu ndarĩkia ũguo gwĩciria rĩu no tũkĩanjĩrĩrie ũhoro ũyũ. Yes. Tondũ nĩ ndaigua wa mbere nĩ warehe kĩndũ kiuma kĩega mũno. Tondũ nĩ kĩaumĩra very clear atĩ ũrebi wa njohi rĩ nĩ mũrimũ. Yes. Nĩ mũrimũ. Na anake na airĩtu, athuri atumia maragwa, ũgatuĩka he ararwarire ndwari ya thikũ cigana ũna, na nĩ ini rĩrekirio kũrĩa. Exactly. Nĩ agĩire liver cirrhosis na maũndũ matiganĩte na complication. Exactly. Ũgatuĩka rĩu ũhoro ũcio ũgakirĩrwo. Ndĩreciria hau nĩho rĩu mũrimũ wahithĩrĩrwo rĩu ũkinyĩte harĩa ũrona bũrũri witũ ũkinyĩte, na mũno gĩtarũ gĩkĩ gitũ twaragia rũthiomi rũrũ. Koguo nĩ wega twarie ũhoro wa overcoming alcohol addiction na maũndũ matiganĩte. Na ndagĩtarĩ ngũkwanjĩrĩria na alcohol addiction nĩ kuuga atĩ nĩgetha mũndũ ambe emenye, mũndũ wothe ũhutagia nyamũ ĩno ambe emenye. Alcohol addiction rĩ. Yes.
nĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ ũnyui wa njohi na twauga nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩhota gwĩciria kiriarĩ ũtahutĩtie kĩndũ na tu ona he maũndũ ũtangĩfeel ũtahutĩtie na bado harĩ na ũndũ ũtangĩka hena behavior ũtangĩka ũtanyuĩte rĩu koguo rĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua ndũrahota gũcontrol kũnyua rĩ njohi rĩu ĩgatuĩka nĩwe ĩragwatha nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo nĩwe ũreyatha ũrĩa njiguaga rĩu nĩ hũtire ngeyatha ndĩe rĩu it's the other way round njohi nĩwe ĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩyo ndereba ĩgakwĩra ndũgũthiĩ wĩra na ndũgũthiĩ ĩgakwĩra mũtumia nĩ aragũthumbũra tondũ rĩngĩ wendia kĩrĩa andũ amwe acio mena ũrebi ũcio acio manyitĩtwo mĩgwate rĩ nĩ mendagia nginya thaburia maigua mũndũ wa cuma akĩhĩtũka rĩ makarũgĩra thaburia makamĩkinyanga magathimĩrwo rĩu mũtumia arehe thĩna rĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ aumagaria mũtumia na ciana tondũ wa kũnyitwo mĩgwate nĩ njohi andũ acio no maraheo nginya marũa mawĩra-inĩ magatigithio wĩra na mũndũ agatiga wĩra very serious athiĩ akanyue kĩ we've seen it andũ acio nĩo nginya matimakagio nĩ health yao ũrathiĩ ũgakora mũndũ nĩ aregire nginya kũrĩaga tarĩu mũthuri ũcio ndaigua kĩaria eroreire mwana wake akamũtwara rehabilitation amũtwarĩte kila kũndũ nginya rakua no nete mwana ũcio nginya arona nginya mwana ũcio gũkua rĩ nĩ kũhurũka tondũ wa struggle ĩrĩa mwana ũcio agereire akona nĩkuo kwĩna raithi exactly ũndũ ũcio ũngĩ rĩ andũ arĩa manyitĩtwo nĩ ũhoro ũcio rĩ makoragwo matingĩhota gwĩka ũndũ matanyuĩte nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga atĩ nĩ mararuta roko tĩ no ndutire roko rĩu we ũkoragwo wĩ ngombo ya njohi na gũtirĩ ũndũ mũru ta kũnyitwo nĩ ũkombo actually ona rĩrĩa ndĩrageragia kũrora ũhoro wa addiction rĩ ũkombo rĩ ndĩrakorire ĩyo nĩ topic ndũngĩmĩe handũ wĩ wika tondũ ona acio maratheka andũ mena ũkombo wa njohi rĩ amwe nao mena ũkombo wa pornography angĩ onao mena ũkombo wa sex you know na rĩu ona maũndũ macio nĩ tũgũthiĩ tũkĩmaragia o kahora addiction nginya ya social media betting maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩmaragia no mũthĩ ndĩrenda tũ focus ũhoro wa njohi ũrebi ũyũ rĩu wa njohi ndariri cia gũkorwo ũkĩmenya atĩ rĩu we rĩu wĩ ũkombo-inĩ wa alcohol addiction ũkwĩmenya atĩ the signs and symptoms ndĩreciria atĩrĩrĩ hena kaũndũ kanini ndĩrenda kuongerera before tũthiĩte he ndariri ũndũ wa mbere ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ manyuaga njohi atĩ nĩguo makene na gĩkeno kĩa njohi rĩ nĩ gĩthiraga warĩũkwo tondũ kũratuĩka gĩkeno kĩa marĩ nĩ kĩrĩa ũkoragwo nakĩo ũtatũmĩrĩte kĩndũ o gĩothe kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩa biũ no rĩu angĩkorwo nyuaga njohi ũkene njohi yathira rĩ ũgatiga gũkena rĩu nĩguo wenderee gũkena rĩ no ũnyuire rĩu nĩkĩo wonaga andũ makĩroka gũthiĩ gwĩka atĩa kũnyua atĩ maikare me top hĩndĩ ĩrĩa ndĩrekaga research ĩno rĩ ndĩronire thĩinĩ wa thĩ kũndũ kũrĩa kũnyuagwo njohi mũno rĩ nĩ Russia vodka haya kũndũ kũu kũngĩ thĩinĩ wa Africa kũrĩa kũnyuagwo njohi piũ nĩ Nigeria rĩu tũcoke tũke gũkũ gwitũ Kenya na twanjie atĩ na Mount Kenya tũngĩũka Mount Kenya by the way rĩ ona ithuĩ tũraugwo Mount Kenya tondũ tũikaraga Mount Kenya niĩ ndeka research ndĩrakorithio na kũndũ ta Nairobi nĩ kũnyuagwo njohi mũno na Turukana nginya Western na Gĩthii ĩno na no tũmĩte a drinking nation nĩ bũrũri wa andũ manyuĩte njohi kwanza nĩ kũrongererekire mũno ũhoro wa ũnyui wa njohi rĩrĩa andũ maikarire mĩciĩ gũkĩgĩa covid na maũndũ magĩthiĩ thĩ njoke njuge atĩrĩrĩ atĩ njohi rĩ ĩafektaga andũ a mĩthemba yothe andũ atongu na andũ matarĩ atongu njohi nĩ affectaga athũngũ na ĩka-affect andũ airũ njohi nĩ affectaga nginya men na ĩka-affect atumia although nĩ tũĩ athuri nĩo manyuaga kĩ njohi makĩria but women are catching up twĩna tũbobo tũhiana tũbũraita ũndũ ũcio ũngĩ tũmenye atĩrĩrĩ atĩ njohi nĩyo drug ĩrĩa the oldest drug ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na ũngĩrora nginya kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ
miracle ya mbere ria Jesu ekire nyamå gicenji riu no iguaga arebi makiuga nyamå yagarurirwo ni mwathani mwamihura mwita inyue erigiji riu ugakora atiriri erigiji kayo tangiuria ndorokathi na ne mutungatiri kwire niri kuyagarurirwo ati yagarurirwo ni mwathani na hindi yo ri tangiuria mukaguo maranyua makombe indo njuru ciekiritwo nginya thumu na thuruari cia thiini icio nicio marauga ati Jesu agarurire kindu kingi marakuoti ni riri ati first Timothy verse 5 chapter 5 verse 23 ati gacohi kanini ni kega ni tondu wa ku digest irio Timothy first Timothy chapter 5 verse 23 rugaga a little wine is good for your digestion your digestion na refia ngi ni magwetaga oguo na ni nyonaga ona maranyua 750 cuba ithatu ni arafu nyonaga atiriri nginya Timothy akirwo a little wine is good for your digestion ri nabete kuria ni nyonaga ni kuturwa turagwo ni nda koguo yari ndawa mikora haria ndamba kuria ndiraria arafu irauga a little wine is good for your digestion na atire kindu nda atire kindu gia guthio uguthira mara undu ucio ngiri ati thiini wa thi ri andu aria moragagwo ni njohi paia ni milioni 3 nona nginya accident ici tutindaga tukiaria horo wacio cia barabara nyingi cikosagwo ni urefi kunywa njohi undu ucio ngi ni ukugite uhoro wa kuheaini no anyita maundu macio mangi mokagira ni ati nginya uhoro wa ngoro kurugama maundu maria marehagirirwo ni kunywa njohi hathara ria njohi irehaga thiini wa thiri ni hathara nene muno na ndikiriria before tuthiete hari kiria kuga atiriri unginywa njohi ugie na addiction ri wa mbere ugiaga na kindu gitagwo dependence ni riri ndungihota kuoperate utanyuite no nginya onywe niguo korwo wiki koguo utari mbia na no nginya ugure no ukiire no wire riu undu ucio ngiri ni ugiaga na kindu gitagwo tolerance ni riri unyuaga nyingi na ndurario tuburaita tondu ruka buraita karathi gagikaga atia gakihingukaga gakiambata undu ucio ngi ni ugiaga na withdrawal syndromes ni riri taru he mundu ngi ndirageragia guteithia anjirire aga kunyua ni agiaga aragetaga gathitima aguthaga thi aina gakagutha thi anjiraga ni nyitagwo ni gathitima na anyua akahorera thitima gathira ucio kwenda gutwara gwa Kenya Power na ya muico ri na twaro kwanza Kiambu atwarwo kwi Anthony Mwangi ni munene wa thitima Kiambu exactly kana Ezra riu nona no nginya turume niguo ndakaguthwo ni gathitima haya iwe ngi ya muico ri ni ati unyui muingi muno wa njohi ni uthukagia hakiri tombo brain cells cithiaga cigituikaga affected nikio riu wonaga nikio wonaga ona murebi no umurie kiundu wa kwirorere ati ni go process kana umuhe joke atheke rucinde ririkanaga atheka next week ati atheka kariria renda na ni guti atete network akiri cia thirire ona hena muthuri ungi wa nyuite njohi okirari hari okirire ri arorire kirima na tondu gukoragwo na irima nyingi ri age confuse kirima kirionire na gia kwao koguo athire opposite ya kwao igue riu athire kundu kuraihu na ndakinyire kwao gwakia niguo ekorire the opposite side riu nona mundu ucio hakiri ni irathie thi hakiri ni cirathie thi brain damage exactly undu ucio ngi kirikaniro gitiugite muno horo wa kunywa no ni kiaririirio horo wa kurio in fact guided urefi tiga icio ya kunywa urefi tondu ngirora mundu wa mbere wa kurio kirikaniro-ini ri ni mundu ugwitwo Noa nuhu na anyua njohi ari munyui ni anyuire njohi niwe mundu wa mbere kurio anyua njohi niwe nikiekire arutire nguo agiikara njaga ciana ciake cigiuka kumwirorera nona haya mundu ungi ugerete ngiro na kunyua njohi ri etagwo Roti aheirwo njohi ni iritu ake magikoma nake
Jesus Christ magikoma nake ngai ndiracoka nyamu ino yanjirio kuria eni na njohi ri no andu no wike kiundu unywite kiundu no ngire andu magege no na nginya mundu gwitwo uria uyu watunyitwo mutumia ni David aheagwo njohi niguo ainuke agakome na mutumia wake na aheagirwo kuru David akoragwo Paris ni no anyua ri akarega guthie riu ona nikio giatumire nginya finally eke atiriri atumwo na kuria athia akoragwo riu ungirora njohi urefi ni ukondemetwo muno Bible-ini. Oh my goodness tukurugia itha tucokererie na nima gutiri undu murevia tangikahe gathuri karari kundu kurahehaio nyama karaiga ati ni undu ni maguta ni ndomba maguta ni marakana muno na hatire na mai karathi karathugumira nyama kaunde kana ndoye kurwara akene moki karahoria gathuri gatongu karokite na tina renjirofa ino njeru irakuwa andu ana ari kuongerera nyama cumbi ate tareke nyama ino ni gwatire na tutire turaria ngai twitikitie ati intelligence hamwe na character nicio kihumo gia githomo kigaciru guku NIBS uri na mweke guthoma kothi ta business administration and management, supply chain management, certified public accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo accounting technician diploma, ona kana fashion and interior design. We murutwo uri na mweke kujoin NIBS Technical College itikite muno ni employers ni tondu graduates aitu ni methuranire. September intake ni rathie na mbere. Tucerere Thika Road campus Kibo, ona kana Nairobi campus Agro House 3rd floor, kana Ogata Rugai campus, na no tuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Sio lazima ya kwamba watu wakubaliane kwa kila kitu, lakini ikiwa watakubaliana kwa mambo mengi zaidi. But we must make sure it is the people's driven changes, but not executive or elected leaders only driven changes. No senator na bimenire acio ni makomire. Kwanza senator tuigua kwa kiuga Ngai wa Yakobo, Ngai wa Ibrahimu, sisi twetaga wira. Ni kama kwamba yamechukua katiba na kuisitisha kutotumika katika nchi yetu hii. Oma weigiririku no shaba muhinga wa mai mwena wa Rutongorogo kuria Laikipia thutha wa rũĩ rwa Gofeti guthie na mbere na kuhwa, aikari a Sinendet Njoro gukenerera kurugurio kwa waki wa barabara mwena ucio. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Sinendet gũthiĩ Lare mwena wa Njoro nĩ ũgũthira kaimana thutha wa aikari a mwena ũcio kũrugũrĩrio waki wa barabara njerũ ya Mwalimu Road ĩrĩa ĩnyitithanagia itũra rĩrĩ na wadi ya Kĩhingo. Anjeri wa Kariuki arĩ na riboti ĩno. Aikari kuma itura ria Sinende wadi-inĩ ya Lare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro nĩ macokeirie MCA wa wadi ĩno Philip wa Njohi ngatho nĩ kũmathondekera barabara ĩrĩa mahũthagĩra mwena ũyũ, makiuga mĩhang'o ya ũkui rĩu nĩ kũhũtha, thĩna makoretwo naguo kwa ihinda iraya makĩria hĩndĩ ya magetha. Tagũndani mũrĩithi twĩ mathĩna mũno ma barabara, no nĩtuonete ũtheri tondũ kuma tũcagũre mũthuri ũtwo wa Njohi nĩtuonete ũtheri tondũ nĩtwanya tũhingũre barabara ĩtarĩ enjũ. Barabara ĩno ngwĩciria kuma nyonete itiga rĩkenja barabara ĩno nanga ndĩcira ndwaru ndiga cirituma kamarutaga mbia barabara ĩkĩ atĩ rĩu ndeke nĩ yahingũka nĩtũona wega na tũcokie ngatho tondũ woguo mũthuri ũcio atwĩkĩra wa barabara ĩno. Kaca kĩndũ kĩa mbere ithuĩ tũrutaga wĩra broker wa mbembe, tũko twĩna thĩna mũno wa kumĩria barabara tondũ wa nduthi, no rĩu nĩtũona barabara nĩ yahingũka rĩ rĩu mumĩria magetha maitũ. Aikari maugĩte ona rĩrĩa makoragwo na arwaru mĩciĩ-inĩ yao marĩ na ihinda iritũ rĩa kũmakinya thibitarĩ-inĩ kuona barabara nĩ thũku. Marĩtwa njĩtagwo wa Magie, nĩ ngatho tũracokia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twekĩrwo nĩ Mũnĩcita wa Njohi tondũ nĩ mabarabara ĩno nĩ atũrĩte atwĩrĩire na rĩu mũthĩ nĩtuonete nĩ atwenjera bara, nĩnjũĩ nĩ atwĩkĩrĩra maramu barabara itũ yagĩre tondũ nĩ matũrathiaga na nduthi citũ cigathũka. Njĩtagwo Mr. Kerry kana ithe wa Ayubu, tũtũrĩte na thĩna wa bara, tũtionaga ageni, mũgeni oka ũngĩona itu no mũingatire ona ngoro nĩ ũkũmũthĩnjĩire ndangĩrĩa tondũ mbura yoira gũkũ no ararire.
tugacoka twagĩa mũrwaru no tukuire na makunia tugitwara thibitari twagĩa mathiko ngari yoka yakwa matukuaga ithandũkũ kilomita ta 2 kuma itura ria Sinede wa Dialare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru igana rĩa mwetũrũ maithatũ Kameme FM ĩtagwo wa Njeri wa Kariuki. Ngatho cia mwanya wa Njeri wa Kariuki. Aikari a itura ria Rutũngũrũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia marĩ na kĩrĩro kĩa wagi wa maĩ makiuga nĩ mathĩnĩkĩte thutha wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Gobeti gũthiĩ na mbere na kũhũa. Wambui wa Icũgũ arĩ na ũhoro ũyũ. Amwe a andũ akũrũ no ng'aragu ya irio ĩmagũmĩire makiuga matirĩ na hinya wa kwĩyethera irio ciao mũthenya. Angĩ nĩ mararagĩra tondũ gũtirĩ irio, nĩ kwagire irio na ti kwega rĩu thirikari nĩrwo ĩririkane andũ akũrũ. Makiuga mehocagia gũteithio nĩ ciana ciao iria itarĩ na ũhoti, na angĩ makauga ciana ciao nĩ ciahurũkire na ũguo matirĩ na mũndũ mangĩkaĩra. Tũikara ũguo ciana cia ngoriai itarĩ gũkana ũũ tutarĩte tugaikara ũguo. Niĩ mwanake wakwa nĩakuire ũrĩa mũkũrũ ũraheaga kĩndũ na ndirĩ na ũngĩ mũirĩtu agĩkua andũ akwa nĩakwĩnyuĩra ikaraga ũguo. Arĩa marĩ na ũhoti wa kũrĩma magĩkaya kuona irio ciao irũmĩire mĩgũnda-inĩ kumana na riũa inene rĩrĩa rĩrĩ mwena ũyũ. Ona wĩra wa kũrĩma ũrĩa ndakĩrĩmaga ndĩ mũndũ mwĩthĩrĩ rĩu tiguo nĩmaga rĩu nĩ gũkũ nĩũrakĩona gũkĩrĩ riũa mũno na gũtuĩka nao nĩmarĩme tondũ ndingĩenda gũikara thĩ tondũ ndingĩikara thĩ ithe ndigũkĩonja nĩthiaga mũgũnda na ndathiĩ mũgũnda nĩrakena bũrũri-inĩ wa rĩrĩ ũyũ witũ gũtirĩ kĩndũ ndĩraruta mũgũnda ng'ombe nacio iria twarĩ nacio rĩ no ikiagĩthirire no ũndũ wa riũa. Ĩrĩtana rĩao arĩ kũrĩ andũ a wendi mwega na atongoria athure a ngathĩ ciothe kũmaririkana na ũteithio wa irio. Ona mangĩtũhe mũtu na tũheo mboga cia kũrĩa rĩ nĩtũrĩiganagĩ tũkwenda tũboco tondũ ũcio ithuĩ tũkũhota magego nĩ kũrĩ gũkũ kwĩna kĩndũ mũmakinyĩrie riboti tũheo kanyamũ tũkarĩa. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Aikari na onjoria kũrĩa ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na wifi ĩtarĩ na marĩhi tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene. Richard Mugo arĩ na riboti ĩno. Nĩ kũringana na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ na ũrĩa augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyita itemi inene we gũtigĩrĩra aikari nĩ marĩkinyagĩrwo nĩ motungata matiganĩte ma kĩthirikari me mĩciĩ-inĩ kwao, ũndũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩrĩkĩte kũthamĩria motungata matiganĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa internet. Kĩroto gĩakwa gĩa kuona ngurubani na wifi nĩkĩhuana ta kĩrakinyanĩra. Twatinda tũgĩkĩra waya cia intaneti thoko-inĩ ĩno ya ngurubani njerũ na thoko-inĩ ĩno ngũrũ nĩgetha tũcoke twĩkĩre rĩu hotspots. Wona twekĩra wifi ngurubani government services mũndũ agaciĩkinyagĩra aroba rĩarĩ ngurubani. Ruga ta ku-apply kĩndũ ta kĩbande, ku-apply passport, driving licenses, marriage certificates na maũndũ macio mothe makoragwo Huduma Center. Mũmbunge ũyũ wa Mwea athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ muoroto wa tabarĩra ĩno nĩ gũtethereria kũbũra njeki wonjoria. Atumia be thoko rĩu makonaga nginya thoko cingĩ cia bũrũri kana cia kũndũ kũngĩ kĩrĩa marendia na nĩ ndũĩ thoko na nĩ atĩa marendia na mbeca cigana nĩkenda tondũ nĩ iguaga the world has become a global village makahotaga gũcompare nginya mathogora na kũrĩa mangĩtwara indo ciao cia kwendia. O ũndũ ũmwe na ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge andũ morĩmi no mabote nginya kũrĩma makĩroraga intaneti-inĩ ũrĩa mĩmera ĩkũragio ũrĩa makabũraga dawa mategũtinda magĩtia extension services na kĩrĩa mangĩkũria nĩ ũndũ wa climate ya Mwea tondũ rĩu makathiaga Google matekũrĩma bundles makona mũmera ũkũragio atĩa. Tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩire kũhetũkĩra thirikari ya kĩbũrũri. Ũyũ nĩ mũbango wa thirikari nene through andũ metagwo ICT authority nĩmo metagwo ITA wa gũkũria matũra tũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire tũgĩka campaign. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Mwanya Richard Mugo nĩ tũkomanĩcie handa thaa mũgwanja iria cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Ndwĩmo gaka ndoĩ nĩ njokete ndoĩ ndĩ gũkũ ndoĩ ndĩ ndũnyũ ciria hau marehenia na mzima atĩ nĩo magacanjamũkĩra ndũnyũ. Tanĩ tũingĩre harĩa twambe twĩkĩre kanyama we twĩkĩrĩre kanyama ũrĩa maririe nĩ agũkũmenya tekĩra kanuthu na ndũkanjĩkĩrĩre kakara kana mbati. Mũikari wa Ndagũrĩti na matũũra marĩa marigicĩirie
gatano gaka twina date nawe ukoshimanie na team Shanjamuka Muthoni wa Kiruba aka Baby Tops na General Gakogi aka Mugaka ni ugoko kudio rwimbo ni wa ithaka wa Jane ina mwigene wa ndwaria batahuthagira kiraiko ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Dagoret Market tumagaritio ni the Association of Real Estate Stakeholders. All right, thank you. Goko ni kwa kameme kayo ka muige ni dano inaina wake ngenie kidogo. Ni gatho we uratuthikiriria we goko Kenya na kuria na Kenya. Thank you so much. DK Karaja ni guonire we ni ukunyandikire tene muno. Daudi wa boda boda kuria gwetagwo Moi Avenue. Mimi nimekuona, asante sana. Mogo wa Muthaiga Country Club, thank you. Na ugeithirie ndo ciothe ya kuria Muthaiga Country Club a Paris na Jeff Nashio giothe. Degwa wa Sarvid, asante sana. Rally Jones, ndumiriri ni nyingi muno na ciothe ni ndaciamukira. Aida, oh hi sweetie, wa Chemist Mineral Water, asante sana. Na ugeithirie Mr. Mushina mwake ananirie kuria Maju. Mere wa Geshi, Tony wa Patras, Karizi Mbegu, Mheshimiwa Lady ya Kago, matron wako uria gwetagwo Limuru Girls, Jenny, na ugeithie principal ni gatho Kiroga Thuku Mwesh, Bonyeza, ndumiriri nyingi muno ni ndacokia gatho niye jetagwo Baby Talk Generali Gakoge kana Mugaka ona my brother agikugeithia uria wetagwo Steve wa Super Commodities. Wow, anasema kwa mitamboni karibu sana bro. Oh, ni mure bro gitigora twari nake kire ni wocio ni Kiruba ni Kiruba kere tware ndakireria githungu kere tware gatia we are Christians. Wow, so he has been baptized ni wega no kae Stephen Kiruba Joroge wa Wajiko. Wajiko is a wife. Dionire mutigo yake ikonainie na ukristiano kwao itore kwa itira kwao na ne misete muthuri ucio muno Roger na riri muru kuhurukia nyina wa maina wari muru nieke giko nyendaga ageka giko gikainainia riri itura yes unake riu miaka 70 giko kiriko gika tiga kurehero matumbi ucio riu nietikiritio nginya ni Ngai nwana ona nyamu ino turariria horo wayo wa njohi ino ne handikitwo mandiko-ini niheo mundu riri uthiathiangite miaka noti no yone manyua na ndafu agitwe kunywa ucio ndangĩnyua kimwana kĩngĩnyua. I tell you ucio no aguthire tage makauga atĩrĩ nĩ ndanjia kũrota na raikai njataria mwathani itigana inohoro ũcio. Alright, ndagĩtarĩ atanacokereria tũrario horo muhiu muno na nĩ mũritũ muno tondũ nĩ wakĩigua nĩ ngũgũthakĩire kamũkwa kidogo ka mũciari wĩna mageca ma gũtigwo nĩ mũriũ ũtirĩ ũndũ atekĩte na mwanake wake agatuĩka atĩ nyamũ ĩyo gwĩtwo njohi nĩ ya mũtũma irima nĩ ya mũraga ona ũrĩa akiuga nĩguo atũraga MC wa mũting'oe arauga mwĩna topic ithaka tondũ we angĩrĩ irima thaa ici you see koguo nĩ njũĩ ndĩmĩrĩrio mũthĩ na ndagĩtarĩ no akũgarũra andũ maigana ona andũ aingĩ makĩrĩ na makĩrĩ no ona tugithie na mbere ni ndirenda gukwira family ni kujengana muturire ni gutwarana hamwe gukura hamwe na guteithania kwihokana iroto-ini cito na kwaga gukua ngoro no rio ngi family ni kurugama no rio ngi ginyagia mwisho na nikio Family Bank meha guguteithiriria gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe ngombo meke ya kuonjorithia kuhuthia utungata wa vengi guguthondekera meke ya gucemania na onjoria na mangĩ maingĩ ambĩrĩria kana angĩkorwo we wĩna biashara yothe Family Bank marakwira njo tukujenge. Family Bank mena honge 93 wothe bururi-ini igera ruhonge-ini rumwe utuike wa guteithika kana ukihure na beno 0703 095 445 0703 095 445 0703 095 445 ACK Kangari ACK St. Paul's Church Kangari Kamau Kamlesh anyitanire na kanitha wa ACK St. Paul's Church Mairi Kangari maragwitira kigosho Momentum Show Friday ino kigosho Momentum Show gikamemerekio live on location mutambo-ini wa Kameme FM. Ni Kamlesh kana ni Fauru? Ni Kamlesh.
Nĩ Kamlesh. Kamlesh. Kamlesh nĩ ahonokire kuma matigana na makagari. Au. All right, ukarehero live Kameme FM na utereverwo ni Paul producer. Ini boeva uruda tutigenda gitigwo na thutha. Nyimbo cia kugoca igatongorio ni Kameme Kigoco team na Momentum Praise Band. Muheo kiugo ni Right Reverend Julius Karano Gishero. Kamlesh na Kigoco Momentum Show au magaretio ni Icon Prime Investment Limited, Spamod Roiro hamwe na Baraka Smiles. Meno naosha meno, wanaosha karago, inakaa vizuri, alafu anachonga ile yake ilikuwa juu ikarudi ndani juu anakuwa wonderful. Friday no live ACK St Paul's Church Mairi Kagare koguo kou tukire anyite ugeni na tatu Marako mweteke wako hotana ngiri 5 every half an hour 150 sindio? Kaunti kira namba cia kuitha tucia munya konyitithania na Kameme niguo wekera kuma ciringi 10 weterere kuhotana mbeca vari thutha wa nuthu ithaa na riu ciandite wega thathite na ndagika 17 turacokerena na daktari Mother ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera tuna kuhitaji road safety campaign erogoreirie uhuthiri mwega wa barabara gukua andu aingi ugakiria muigana uria wagireire ni mugaru na watho. Say no to overloading. Tuna kuhitaji weyandikithie umuthi Petans Driving School. Oyo ni mucio wa matho wa driving skill jitakereku Kenya na diaspora. Tosherere Ruiru kongethera stage Juja Makongeni Keno Muranga Lemuru Kagia Kwina Thoko Mwea Embu Chuka Makutano Meru na Koge Koige. Kana weyandikithie kuhitukira our website www.petansdrivingschool.co.ke. Vibone 0721328383 kana 0705050504. All right, thank you so much. Tuthiete wega tugagucokeria ngatho muthikiriria wa Kameme Kenya na kuria na Kenya jitagwo Baby Tops. Geto General Gakoge kana mugaka. Thank you. Na ni wega ukinyite hare hata 233 gakorwo na 5000 cash money. Yes. Ukifunga mwezi unafunga in style. Kabisa bila kusumbuana na mtu. Half an hour. 150 account kira Kameme shiringi unyitithene na namba cia kuitha tucia munyaka. Yes. Kuma hashu 10 bob. Yes. Ugeterera kuhotana mbeca. Vari. Ngiri 5 nyambe gugure matumbo nundu wa kunyitirira muzuri matumbo kilo 4. Enda kurarira ndie mahuti ma githaka. Friday. Matumbo. Ndonyo ndagure tito nikuo tugacanja mukira. Ko nikuo tukahehia nyamu cietagwo mani. Yes, maini. Maini. Yes. Tutonye hawa yes. He na betri. Wewe betri ni teithagia muno. Betri. Oxtail. Yes. Duvu. Yes. Eubirwe yaku 5000 we uri ithatu 3000 Mamutika na kiumia kigima maundu riu maku makorwo me sawa ona wenda ucia gukua bari horo wa ngiri 3 na ni hindi ndagitari aria maundu ma njohi we ndakwira horo wa 3000 nyama. No, I was very specific. All right. Not unless you want to choose not to understand. I won't. Very good. Dagitari. Yes. Dagitari ni twacokereria na ni uratutwara wega uhoro wigi alcohol addiction na ni waiga ndiri muthuri kana mutumia billionaire kana millionaire kana we urehuhiriria ndiri uhoro addiction is for everyone. Yes. Very good. Riu ni tuthiete wega na ni twanjiririe na addiction twata ukuku ni kuga atia tucokererie haria ha dalili withuke uigue kana wewe umwe wa mundu uyu wina murimu wa alcohol addiction. Ongera kumenya addiction ni roka tondu icemaga mundu okahora ni kaundu gokaga gokite okahora undu umwe ngituma umenye addiction ni ragucema ni riria wajia ku increase quantity ya njohi iria unyuaga uranyua cuba 3 urenda kunyua mugwanja kai waigua tu ni urenda guthii increase bobo riu ni rahura tondu ngirora cai ri andu aingi uiguaga makiuga atiriri ni ona ndiwendaga ni nyuaga cai gikombe kimwe Oroshine gikombe kimwe no ni very rare uigue mundu akiuga horo wa njohi ati aturite anyuite cuba 2 kwanja andu airu ndimenyaga kiria kimagiaga tondu gwa thunguri athungu aria maugaga me kunyua glass ni manyuaga no mundu muiru kwanja angikora ya buri
ni uguo ni akuo tiga jojo etago jojo nacio ni andu veriria no na jojo no yakira wari muthungu muiru yes riu wona wanjiriria kuigwa ni ura increase quantity we ni urajia ku dance na kiria undu ucio ngiri ni issue ya uranyuaga mande kana weekend ukona ni wongerera thiku iria uranyua riu ukona daily drink DDO nona frequency wona ni ajia kuongerereka where you are heading towards addiction iwe ngi ni riri ni tolerance level yes kwi mbere-ini uranyuaga ukari ucio ri agota mwana ukari ota mwana riu uranyua na nduri na hangover no nyite kireti ucio ni kinyita riu we riu no ajia kura were ukinyita ni nywe turariria undu ucio ngiri ni riria wajia kunyua time ire tari njega long time ukaigwa mundu ni arokira utuku thaa 9 agakunda ona tari he mundu ungi uranjiraga nena ndirageria guteithia ena alcohol problem aranjirire ni ari nginya na thimu ya mundu uria wendagia ba riu angiukira utuku thaa 9 aigue ni anyota ri amuragia andu aria meguikaritie ri ni mehera tondu ati njohi ni ukaga wega kugagia na gangs ati aria riu mauma kuraria makehera akurokera magoka riu erwo ati aya ni manjirie gucunga ni marenda kuma ri akamwira reke njarie members akahurira andu ta 5 magacomoka magathie utuku mena thimu ya mwene kirabu utuku thaa 9 riu ungikora ati na ti agwikira nyamata ya wacira wa Sarubit tigukurekira exactly ungikora kwanza ukinyua wrong times ugakora ati ona rucini handu urie breakfast uranjiriria na njohi thaa 7 njohi hwaini njohi uguo is a problem undu ucio ngiri uronania thina ri ni riria wajia ku drink in kundu utagirirwo gukorwo ukinyua njohi kwi andu riu thiku ici nginya maranyua njohi kire-ini wira-ini mundu agakorwo ni agekira gacuba na okorwo ni njohi aracaria ihuana ringi ta soda fulani riu ukona mundu ucio no aranyua no aranyua gacohi kau na hindi yo wira-ini andu amwe marakinyua njohi nginya kanitha wonage mundu ni kamineral water aranyua tondu ena gakiria gacuba ka dasani na ni gacohi arakunda ahorerete riu rigagwo niki andu umuthi manyitirwo ni roho guo kumbe ni kunyua maranyuira kanitha nwanyita andu angi ni marathie makanyuira nginya kioro ukona atiriri ati warikia ri ati wambe urute roko na twiri igwe riu ona wajia kunyuira njohi in the wrong places yes you have a problem undu ucio ngiri ni kwenda hindi ciothe gukoragwo handu haria njohi iranyuo ndutiraga uigua ati kwina uthoni ukamba kuria ni hagakorwo na kanyamu waigua ni hagakorwo ungikorwo riu ugwititwo uthoni no getwo gibatitho ukamenya gibatitho nduguthie kou ndiguthie na nduguthie mathiko uguthie kuria kwina njohi riu waona wakora ati hindi ciothe urenda haria hena njohi ri we ni wajia ku dance na kiria na addiction no ndu ucio ngiri nginya ni wajagia kurira andu aya angi matanyuaga tondu nirona mena wana ni mena wana ona ndagikorire murebi ungi atukorire tukinyua cai handu twina reverend ungi agitwira atiriri ni ndinginyua iria ndi mwana na ndi mundu mugima ati ithu turanyua cai ati ni iria ati ni kuonga turonga turaruta wana rajita aya uhoro ucio ungi ni riri ni ukurira andu aria makwendete nona terucha ciana ciaku na mutumia kana muthuri wajia kugia na problem ya addiction ni umoragira tondu ni makugiragia magukwira the truth ni megukwira the truth so you don't want to be with them iwe ngi ni riri ni kunyua njohi mwihithite kwihitha ati mundu no aikare mahutini anyue njohi angikorwo ni njego uranyua iria yagirire na kanini kega urehitha niki riu we mungirwa atiriri njohi ri ni tukwendia no turenderia andu na kuria ruwi-ini uguthi kuu marima-ini ukanywe wihithite riu umenye ni uragia na issue ya addiction undu ucio ungi ni riri ni ati niguo ufunction wega ri no nginya unywe ati wenda gutwara ngari kuma nginya githumo wambe unywe cuba exactly ukoragwo wi abnormal riria wi normal no wanyua ri ugakorwo ati niguo wi normal riu weri undu ucio ungi riri ni kwaga gu keep secret urathiete ukerwo ni mundu kaundu
na nä kaå ndå tagä kåmwanä arabu gokera rå cinä nä ndikwenda wana nä ta kandenge yahetwo wä ra atä nä må rata wake iciarithie må tumia tondå kanda nä yaremetwo rä u makä kä iguithania rä u rä rä yaheirwo kawä ra kau yakaruta tondå nä agä irä na ihuä nä arä gå korwo arä secretary yao ä gä å kä ra rå cinä kiuga na må karega kå hingå rä ra rä u ndirä na bata tondå nä ndä rarä kirie wä ra akauga rä u andå makamå ria nä wä ra å rä kå rahetwo rä u gå tirä kä ndå serious ta gwä ka atä na må rebi tondå no arä kwanä ka mbåhahä å taramenya kå rä a umaga må ndå å mwe njå na nä wa area cia gwitå å cio må tingä ia nake bataraga kå rumio kidogo na gacohi akamå neana ona gå kä rä amwe magå ragä rwo njohi makaheo wä ra wa kå ruma må ndå agakå ruma na nä njohi eka atä aheo å horo å cio å ngä rä nä gå korwo nä å ratinda å kä nyitanyitwo nä thigari å gaikio thä ini tondå wa å rebi nä å ngä enda kå menya må rebi atindaga agä ikio thä ini tondå wä nä time thigari cikä rwo rathake å tindaga å kä nyitanyitwo å cio å ngä nä gå korwo wä na a professional issue for example nä å butä two wä ra na å ngä ona å gä butwo wä ra nä tondå wa njohi we å menye wä na issue ya addiction å ndå å cio å ngä rä nä kå gä a nginya na issue cia depression you see icio nä cironania we ndå ra function kä wega na no ndä kä ende kå hutia tå maå ndå tå ngä tå nini tå rä a tå rehagä rä rwo nä tondå wa må ndå kå hå thä ra njohi for a long time tå raciä ta atä rä rä long term health risk mä rimå ä rä a ä ngä å ka nä å ndå wa kå hå thä ra njohi gwa kahinda kanene nä rä kå å ndå wa mbere rä å menye å ngä nyua njohi må no nä yambatagia pressure blood pressure å ndå å cio å ngä maå ndå ta stroke kwä andå manyuaga å kaigua må ndå nä gå kira arakirire na areka atä atä arakomire wega na no njohi aranyuä te kanini å cio å ngä nä kå rwara rwariå ngå pancreas ä kagä a thä na nä tå kugä te å horo wa ini kå hä a na nä kå rä liver cancer ya kä rä a å ndå å cio å ngä rä å ngä nyua njohi må no nä å kå gä a na dementia kå riganagä rwo ni arebi makä riganagä rwo nä kwao agacinda akiuga ndä racaria gwakwa na ndirakuona na ndä rona ta kå rarä gå kå na tikuo ona kå rä å ngä wathiä te agä koma kä rä a agä thiä kwene na agä paki ngari kå u na agä koma rå cinä nä guo akoraga e kwene ona harä å ngä nake athiä te na ngari akora roundabout rä akä remwo nä kå negotiate roundabout ahaicire hau thä ini agä coka agä koma rä u rå cinä agå thagå thagä rwo nä thigari agacå ria munaniuliza nini na niko kwa paki atie parking nä roundabout nä hau thä ini nona rä u maå ndå macio ma dementia å horo å cio å ngä nä kå gä a na icio å horo å cio wa gä tanda rä arebi aingä matihotaga mehereire gä å thi ona harä å ngä watwarä te må ratawe gwa cibu atä nä amå kinyangaga akä haica gä tanda gwake rä u cibu arigagwo atä rä rä å ramå rehe nä gå gå kinya kana nä kå haica gä tanda nä gå thiä gä tanda-inä kwä må tumia ndä ramå rehe nä gå nginya cibu akamwä ra ndå ramaka nä areka atä nä arakoma na må kaguo akauga må ndå angä remwo nä kå rä ma må gå nda rä angä komborithia thä na wä rä u arona nä akomborithä tie må gå nda tondå atigaga gå tarä nyama oka agakora kwä na kä kwä na nyama rä u akamenya nä kamå gå nda karä a atä akomborithä tie nona å ndå å ngä njohi nä rehaga thä na wa poor vision kwaga kuona na nä kä o accident cingĩhaga he andå wagä rä irwo gwä ka atä hena ndaraca nä wagä rwo gå thiä atä andå rona å goka å thiä te rå ä å ndå å cio å ngä nä poor judgment må ndå arä na angä nyua må no rä nä agä aga na thä na å cio wa poor judgment haya å ndå å cio å ngä nä rä rä nä issue ya divorce na family breakage njohi nä tå maga må no andå matigane tarä må thuri aigä rä ra njohi na kå menana tondå må ndå å cio arehaga ngwä thaa ciothe å tukå nä okire aikia må tumia nja na ciana marara kwa ngå kå å ngä rara kwa ngå kå thikå ithatå å tangä gä tä kä ra gå ikara må ciä å cio rä ngä å nogaga å kaumä ra å ndå å cio å ngä nä haro ä yo twä taga domestic violence arebi aingä ona må ndå no akå gå the akå rage å ndå å cio å ngä å rareherwo na rä tå rarora maå ndå marä a å rebi nä å tåmaga andå aingä mabutwo wä ra ona andå amwe maratinda makä negena atä matirä na wä ra amwe nä gå butwo nä tondå wa kä wa kå nyua å rebi no å tå me wage må ciä
Taru he mundu ndiramenyire arendirie mugunda na atigeirwo ni nyina akendia mugunda agacoka akanywa njohi ginya nyumba iria akite ri arathire aranjia kwendia mirango agakura murango ta imagine mundu agikura murango agekira ikonia na dirisha ati tondu wa ni kwenda arenda kunywa undu ucio ungi arefi ni maingiraga financial crisis. Yes. It is very difficult murefi ahote ku manage ki besha ciake undu ungi arefi ni makomitaga suicide. Yes. Oh God. Mundu anyuaga anyua ani no korwo ni tuge mundu akatigirwo mugunda akawendia agacoka akanywa njohi icio ciothe wika na ndarakua riu akona akona riu tondu na gutire mundu uramwenda akona eyurage undu ucio ngiri arefi ni andu aria ona mathie ku have sex na kiria ri na their partners ona ti partners ni kuria mwe mari yagwo magacaria anybody riu acio nio magiaga na unprotected sex. Mikingo na maundu matiganite tondu ucio ti mundu ngimwira ati ekire condom oragia yake ni rigiria thwiti na karatathi nona wana ucio riu no matonyagirira rimwe nginya HIV ni ugacoka ugakora ona atumia wona nao mathi maundu-ini macio ma kunywa ugakora ni maragia na miscarriage na angi makagia na stillbirth maundu macio riu gwiciria no tukinye hau horo ucio riu no tafati ukanywa njohi nigetha ukimenye hena andu matabatie kunywa njohi kwi andu matagirwo kunywa njohi nigetha tucoke tuthie haria ha causes of alcohol addiction na overcoming turikiririe na ihenya. Exactly. Yes. Andu aria matagirwo kunywa njohi wa mbere kuringana na watho wa bururi witu ni andu aria me below 18 years. Andu othe ne riu mathukite gukira ona aria me above 18. Exactly. Yes. Na ni turenda twariria andu aria makoragwo na mba na andu aria ona marugaga njohi icio cia ibango ni uru muno kwenderia ciana njohi. Yes. Haya mundu ucio ngetagirwo kunywa njohi ni mutumia pregnant tondu ni amecaga mwana riu atumia ni magirwo kumenya uguo tondu andu maretua riu ni macanukite muno ati guthambia mwana ati kunywa Guinness igire thambia mwana ati mwana ni arathambio acoka ugie na kana karatinda gatukuriire maitho na nduramenya kahingicanire ku. Haya undu ucio ungi ni andu aria mararuta wira uranidi a lot of coordination. Yes. Ni kwi andu marutaga wira machine ni need coordination. Unginywa njohi ucererwo hanini ukuhurio ni machine ne pilot exactly surgeons ona drivers andu acio nginya me kundu kurapakwo indo na niki machine wahota gucunga upakwo wikore ni upakirwo na we bagiti ne ya mutu waraha ni waraha wikirio ku thiini andu angi matagirwo kunywa njohi kwi ndawa ungikorwo kinywa na ndwagirwo gucitukania na ki na njohi True. Ona kuri na medical conditions taru ndungikorwo ni ukoragwo na gibaba ati na ni unyuaga ungikiguthonde gibaba wi burefi ure mu ni gukira ukue mirimo ya higo andu angi matagirwo kunywa njohi ni andu aria marasturago na recover from addiction. Yes. Tondu wa miturumo uguo turingi umicame square one ugacoka square one rugwiciria no tukinye hau tuthi hau hangi causes of alcohol addiction. Causes of alcohol addiction undu wa mbere ni family history. Andu aingi manyuaga njohi ukoraga guka wao ni anyuaga baba wao baba wao nake ni aranyua o hau no hokana goka gathakite gagakundio akaigua kaundu kau gekega nona riu andu acio ni magirwo kwimenyerera muno kungikorwo family yanyu andu acio mena kuu mbere ni manyuaga chances ciaku cia gutonyerera njohi-ini are very high tondu gutire mundu ungigukania ura introduce ni family. Haya undu ucio ngiri ni andu aya makoragwo na low self esteem mundu teitikitie. Yes. Andu acio mageragia gukiria self esteem na kunywa njohi. Uyu ni mwanake ndangihota kwariria kairitu eco no arirwo anyua niguo kakuga ni gwendete arafu wa orio unyendeire ki ona ndiramenya ndiraririkana nona undu ungi uracungiriria andu gutonyerera njohi-ini ni peer pressure. Urore arata taru kwi arata ati kiheo kiria angikuhe hindi ya birthday ni njohi nona riu ucio aragutonyererio njohi-ini. Haya undu ucio ungi ni riri ni early exposure. Yes. Na nikio ndirauga kwanja ta cukuru-ini andu ni magirwo kurora muno mwana ndagirirwo kumenya njohi tene. Yes. Na early exposure yeroka tondu nginya aciari ni maranyua njohi nyumba makiona Netflix mbere ya ciana ewe ngi nayo ni riri ni ungi taru andu mangigia na interpersonal problems.
uhitanie na mamu wanyu kana baba wanyu kana your brother kana uhitanie ringi na muthuri waku kana andu aria urutaga wira nao riu kwi hindi ufiraga ndurenda uhoro wa andu riu gaikaraga na gacuba gaku ati kau niko mutathumbũranaga nako riu nona mundu ucio kau gatiko disappointaga gatiko disappointaga andu angi manyuaga kosi ingi ya gukorwo na alcohol addiction ni loneliness kwi andu maiguaga me lonely agathia agaikara na ki na gacuba aikaraga ika counter-ini ati na ndukamuona na mundu ona ugiuka wende guikara hau agathama agathi hangi gacohi riu niko aiguaga ati niko murata undu ucio ungi ri andu amwe ni magiaga na thina ni tondu wa kuremwo ni kudiri na grief kuri andu angi maruzi muciari kana makaruzi husband kana wife makaingirira uhoro-ini wa kunywa njohi tondu pain iyo ri akaremwo ni kudiri nayo riu arageria kuminabu na ki na kumigonia na njugi atiriri kugonia pain iyo ya grief na njohi ri utihonagia grief iwe ingi nayo ni riri ungienda ku escape from responsibility tari we muthuri na ndurenda kurihaga fithi na kuriha rent na kuika maundu maria muthuri agirirwo gwika the best thing ni kurio tari wiki no ya guthi cukuru ri tuthe turainuka twi turiu tuthe tuingi turauga no njurage mundu ni riendaga wana niguo gatikare fithi ni tumenyaga mama ri mena mbia cia ngurubu riu egutindaga kigamba ati nigekuraga mundu ona kanoraga ruhiu gagatindaga kihagaria uguo riu ukona mutumia ona he guko handu njuragwo akaruta ciake cia ngumbato kuri andu angi manyuaga njohi tondu ni manjiraga magisika attention mamenyeke ni wina brother yaku na ndanduire wega na inyuĩ inyuothe ni muikarite wega akenda kumugia na mutiramwiciria akenda kumugia riu arikaga kiundu ciri nekaga uguo nginya riria kwina ageni neke niguo ati mumuone reke anyue tukimugane andu angi manyuaga kindu kingi because of their failures riu akanyua amo intimidate exactly iwe ingi ni riri andu amwe ni manyuaga njohi ni tondu matiui gu control emotions ciao emotions mundu ni agirirwo gukorwo agi control ni mind but not emotions tondu kwi mundu ungirwa atiriri wewe mundu rume wana kuna ndungiota kunyua kindu amenywe na mutungi ati tondu ni erwo atishe riu nona ndarahota ku control ki emotions ucio ngiri ni andu aria makoragwo na high level of stress kwi andu marutaga maundu maraigwa mena stress riu mabilivete no nginya manyue ati niguo makorwo me sawa na he ndagitari murata wakwa pathologist ati riu ndangiona toro atakundite haya undu ucio ungi ni riri ni environment iria mundu aikaraga kwi andu angi nginya ndiramera mathame kuria maikaraga wakomborire nyumba hakuhi na club nona riu na weci andu kome wina rwimbo na wecingo uiguaga kirwimbo kianjiririo kanjia ku dance kuina uguo ukauga reke thie kuo ugacoka ukona na haha ari ona hatake kindu ndirahuthira akiriwa maguru ukahiuka ugakira no rathi ugakora nginya bartender acio mekuwa amwe ni makumenyire riu ukaga magakwenderia mukanyua ugacoka ukainuka ndomwe ukira rucini niguo ukoraga wina coco nyumba ukanjia kuga mbu arokire tondu ena capacity ya kunyua arindite nginya magego kikombe riu uranjia kuga mbu neighbors moka ikorora niki undu ucio ungi ni riri kwi andu mabilivete culture ati taru mundurume pio ati no nginya nunge muthuri ati no nginya nunge muthuri mundurume karinga riu culture icio cia wana icio nicio cirarehe thina kuri andu angi nginya bado maugaga ati kiria kanitha yao matigiragio na gutire kanitha iraga andu makanywe njohi riu ni kwihitha koragite makathoreki to kiuga ndirakiuga ni ugathie uthiete uhetukite ni njugite kwi andu maugaga kanitha itu ri ithu tutigiragio ona uri urutaga ingona ambaga kunyua gake kanini haria na gatukundia nona makehitha na kanitha undu ucio ungi riri ni idleness gutire kindu kiuru ta mundu gukorwo arokira na ndaramenya what to do no anyuire uguo thungu maugaga an idle mind is a devil's workshop niguo ucio undu ucio ungi riri ni kwaga mentors taru ndirakwira mwanake agikurira handu hatari na thuri marungarite wega makumwariria mekumwariria akuri oro uguo ari kimundu gituriku oro uguo kiratinda gikinanio ni nyina na cucu na tata mundu ucio kugia na mathina maria utari wona undu ucio ungi ri kwi andu amwe maingagirira njohi ati tondu ni aratuikire pregnant na mundu atarendaga riu akarakario ni ihu
nona na ritirauma no kunywa ranyu riu ararinyuira ni tondu wa ndinayo yes arerwo nginya ni nyina na atumia ni makimenyaga mundu ekati akauga ni ndire na kindu na indu ekirite gifurana na kwina riua nwanyita auga ni gutunguha yes kuri andu angi nginya manyuaga njohi tondu mahikitio ni murebi makanjia kunyua yani ukenda njohi nginya spouse waku urenda murebi riu niguo mwanyitana mugeka atia mukanyua pio mukanyua no arora madness iyo ati wetaga mundu ucio waku ati drink mate yes my drink mate kwina andu mahuana uguo riu no tuthie hau hangi tugutirihana overcoming alcohol addiction na ndireciria haha ni tukwenda tukururire wega muno na njira nene muno because ndireciria ni maundu serious uguo wauga ri ni wauga wega na nie kuringana na wira uria ndutaga ri hari undu mwe nutite ati prevention is better than cure. True. Weterera mundu anywe njohi ati agie na addiction mo murute makosa ucio ni wira murito muno kiria kiega ni go prevent na ngiuga uguo ndirenda twambe tumenye atiriri thaici thina uria kiria kiratuma tuone kwina thina muno bururi-ini witu ri ni tondu primary schools na secondary school ciana ni ciranjia kunywa njohi ni ciranywa njohi na riu ni no njire andu aria mararani taru okorwo ni principals na kiria na head teachers theini wa primary schools ni magirirwo kundikiria cukuru ciao alcohol free zone yes either for ciana nginya na arimu torona kuri arimu amwe manyuaga njohi marathi cukuru maria refi na ndirakwira angikorwo wi mwarimu wa maths na ni unyuaga njohi na ni urathomithia mwana akanyita he kindu kingi gitagwo hidden curriculum ati no uramufundithia kunywa njohi riu ucio ni undu umwe kundikiria schools alcohol free zones yes undu ucio ngiri ni ati aciari they should have a clear stand yes as far as alcohol is concerned tondu aciari amwe ngimoria what is your stand about alcohol daramaka daramaka ndamenyaga wega kiriari kana ni njuru kana ti njuru tondu muciari ni agirirwo kumenya unyui wa njohi gwake mucie agie na stand ti undu mwega yes especially gwicia no angiona ati rimwe ni uramakundia mathie hindi ngi ukamera ningi tondu kwina pastor acerete ti wega uguo kuma mix uguo ni he kugia thina undu ucio ngiri ni kwituma ciana cigie na self esteem cietikie tondu wona mwana waku wa mukuma muno agie na low self esteem no agacaria kindu gia kumuboost undu ucio ngi ni riri tutuike good role models andu aingi ma introduce to njohi-ini ni aciari yao ona he muthuri ungi twakorire akinywa na murio wake bypass tukimuria ukoya mwana waku mukanywa nake njohi akiuga atiriri aronire handu a introduce ni andu angiri ati riu ugi ni kumu introduce riu nona mundu ucio mwana ucio egutonyerera thina munene muno na atonyio ni ithe haya undu ucio ngiri thirikari ni yagirirwo kuigirira uhoro uyu tondu policy cia thirikari itu nicio citareka ati taru urathi ugakora andu aria marugaga njohi ri amwe ma protectagwo ni thigari ona mutumia uratwika urendagia nyamu guku ngara aturite arite na borithi eni na riu onao matiendaga ethire tondu ni kindu mararira na maka riu au ni hagirirwo kurorwo muno undu ucio ngiri gutiagirirwo gukorwo na mba hau nja wa cukuru kana kanitha-ini ati ciana cikiuma cukuru uguo the first thing marakorana nakio ni mundu ukomete kiria tariu he andu ndironire hena handu ha kwendia njohi hakuhi na cukuru andu amwe marario ni njohi magoka makoyanirwo makaigirirwo nduthi mundu ari kamururuma ona he mwana kiongi ndonire anyuite njohi na athiaga na bunda haria anyuire ari o biu ri aigirirwo bunda iguru riu aigirirwo bunda iguru ri bunda tondu ni ui kwao bunda ndimenyaga kwao mucii ri ikimutwara ri irumirirwo ni ciana cia cukuru igithekaga ni cigithekaga Iraikora ni kaundu smart. Ni cikona ni kaundu smart ona maragi ona ciana ciragithie tu cikenaga na andu magiukaga makiongagirira matongoretio TikTok ni matongoretio ni bunda ikuite murebi riu arora andu tacio karigu atiriri maundu macio maturoretie nako undu ucio ngiri uhoro wa njohi ucongagiririo ni mundu gukorwo hena maundu mangi hidden maramuria taru kindu kimwe kiria gitumaga andu manyue njohi na matiki addressaga ni grief andu amwe makoragwo na anxiety riu ni wega wagirirwo ku avoid maundu macio ta anxiety undu ucio ngiri
ni twagirirwo twirore muno tutikagĩa na kindu gitagwo codependence. Yes. Codependence ni riri andu amwe makoragwo makibingana na mundu ucio aranyua njohi ri nio mamuteithagiriria kunyua makamuhe mbeca ni makamuhe mbeca na nio tureta codependence. Okorwo na mutumia mukanjia kumuteithiria mutumia, okorwo na mwana mukoya mugatwara cukuru ciana icio exactly mukamurihira rent exactly mukamurihira nyumba mukamurihira ciana ukamuikiria ati ni akurarira igwe ati ni murwaru ni arenda gukua ukamuikiria na ni brother yaku ati ndangikua mumwiroreire riu inyuĩ nĩ kũmũteithĩrĩria mũramũteithĩrĩria gũikara thĩna-inĩ ũcio. You can say that again. Hau ndũnauga wega. Nĩguo nĩ kũmũteithĩrĩria mũramũteithĩrĩria. Point ĩyo cokera wega. Njokerera ĩyo ya codependence. Yes. Codependence ona no ũmĩrore na rĩrĩ na nginya kũrĩ aciari angĩ maprotectaga mwana. Nona na kuga atĩrĩrĩ ona mwana wakwa ndanyuaga mũno anyuaga o hanini. Ona kũrĩ angĩ anyitwo magatwara taitũ. Akauma. Rĩu we ũrateithĩrĩria mũndũ ũcio gũikara kĩ? Thĩna-inĩ ũcio. Undu ucio ngi ni riri ni twagirirwo tutindike andu acio mari na unyui wa njohi ucio munene mathie kundu gwitagwo rehab tondu amwe ni marekaga na rehab ri ingitwarithio wega na mundu acoke acenjerio environment ri rimwe ni teithagia taru ni hena mundu ndareheirwo na ndonaga andu ao ni maruzite hope nake na tukiaria nake na agitikira guthie rehab tondu ona amwe ni makoragwo makenda gutiga makaremwo ona he mundu uranjiraga ati murata be amwitaga akamwira atiriri riu mwana wakwa ni areka class 8 eka class 8 ni ndiramenya no nginya agitwarwa ruwe njoke ndimutware form 1 riu ni gwibanga ndirebanga na riu ni ndigũcoka kunyua njohi the following day ugakora ni anyuire mbeca iria egũbangagira riu ukona andu amwe ni marageria kuma matirahota makaremwo ona ngirora muthuri ucio gakiria clip kau gwikirite ri mwana ucio ni ang'ang'anite muno kuma akaremwo riu nikio kwendaga andu angi meguteithiriria undu ucio ngi ni riri to avoid over go protect mundu tari muthuri ucio kugaga the truth must be said tondu andu amwe ni ma protectaga ki image yao kuhithirira undu ucio ngi no wega kuriwadi mundu urathia akireducaga kiria number of bottles iria akoretwo akinyua ona we mwenyewe angikorwo ni urageria kuma ri na uranyuaga chufa 10 ri na ni urona riu ni uranyua ithatu ri ugathie ukiriwandaga ona no uigage mbeca icio urasave handu hangi riu that way no iguteithie undu ucio ngi avoid inviting environment taru ndugituika ni uranyuaga njohi na ni uratigire ucoke uge ni wathi gucerera mundu kirabu ni uguo no kunyua ati raumire rehab appointment imwe ya mbere wahe kwanza waheo loft Saturday kwina ruta exactly ati ni uguthi gwika ati kirabu-ini ndungirisha nita wi mwana kiorehete kairitu cube ati no renda gukahunjiria we ni ukumenya uria guguthi it is impossible iwe ngiri ni ku join self help groups ni kuri group icio taru Kenya ni kuri no etagwo alcoholic anonymous na eteithagiriria andu aria matigite njohi riu ni uthiaga ukaheo rugano andu magakuhe rugano ruria mekire atia maumire na horo ucio ni utumaga mundu eke ati iwe ngi ni riri andu amwe manyuaga njohi ni tondu wa kuria marutaga wira sometimes you can change your workplace yes tosho ndakwira pathologist exactly you can change your workplace ucio ngi no ucenjie arata you go to new social environment andu amwe makigiaga na thina ni tondu wa haria maikaraga undu ucio ngi ri ni kurora uria utumiraga free time yaku tondu andu amwe maranyua njohi ni kwaga undu wa gwika but you can create things to nginya ukorwo ati na wira official no witumage mundu no etume kwi maundu maingi ungika ona no witume kwanyu hande miti no witume ona guceha rugiri hena maundu maingi muno mundu hura nguo ni ona kanitha ungigithie kanitha na wike kaundu kanitha-ini ona kuruge chapo cia weekend exactly ona ungigithie tugute nyeki ya kanitha undu ucio ngiri ni kumanage maundu maria matumaga utonyerere thiini wa njohi you should know your triggers okorwo ni stress igutirigaga eherera andu a stress deal with the stress nwanyita haya undu ucio ngiuga tondu ndorete kurikia ri ni kumenya uhoro wa kugia na spiritual component
gutiri kindu kingi guteithia kurwa na njohi ta mahoya wire mwathani undu uyu ni nduite naguo na ndi murwaru jehereria no ndu uyu ni unemete jehereria mwathani na ni ugwika atia ni ukwehererio ucio ngire ni kwimenyerera ndukari laps tondu andu amwe mathiaga na magatiga gacoka kaigua ningi ni matoferera undu ucio ungi ngiuga ni atiriri ona media ni yagirirwo gutiga kuonania unyui wa njohi tari kiundu kiega muno tondu ni rutaga ona advertisement cia njohi cigikoragwo ci thaka muno ugikoraga nginya kana ga pastor gakiina advertisement ya Tusker irera hurwo ni katatha 10:30 exactly riu maundu macio iwe ngi ni wagirirwo gu compare benefits ciaku wanyua njohi na kiria tondu riu njiraga andu amwe mayandikire benefits cia kunyua njohi muno icio refi na disadvantages ugakora atiriri disadvantages nicio nyingi ukira benefit true iwe ngiri ni twagirirwo okorwo turi aciari kwenda ciana citu true tondu especially the fathers tari ungikia mwana nja iyo muikie ona ngirora uyu twetaga prodigal son ri akiri ugwa mbite kwehererwo ni ithe akiri kio agite na mathina koguo ri aciari ni magirirwo kugucia ciana hakuhi undu ucio ngi ni twitikire atiriri urefi ti kindu kiega true tondu there is no way you can solve something tari no ngikorwo wi muhutu urege gwitikia wi muhutu ndukuria no ngitikia wi na ngaragu ukuingira handu na wiki atia na ndikiririe na kuga atiriri maumivu ya kizidi muone daktari ndio huyu hapa muone daktari yes wow tupe namba ya daktari ndio maumivu ya kizidi tuende kwa daktari 07 kedole haria nimeandikite kameona rucio hiyo on it 0785 155 550 waranirie na Dr. Counseling Psychologist Kamotho 0785 155 550 0785 155 550. Asanti sana daktari na watu twarithia wega. God bless you so much. Tuwekere hanini tushoke